Mirongo na igiri mothe ni muthenya wa keri mweri wa Februari ni mweri 3 na maya namo ni Magathitiini. Na marĩa Magathitiini muthenya wa umuthi gatheti ya Taifa Leo ikirire maundu maya awali. Mkasa wa gesi, dawa ni uadilifu, wajibifu na uzalendo. Wakazi wa Machakos wakatae kupiganishwa na viongozi wenye maslahi ya kibinafsi. Uchaguzi bora lazima uanze na maandalizi bora. Hofu, taharuki, bomoa ikiinukia Lamu. Mahakimu watatu kuamua kesi ya kubinafsishwa kwa bandari ya Kenya. Mazishi ya Maeni yahudhuriwa na familia yake peke yake Makueni. Msongamano sasa wageuza gereza la Chuka jehanamu. Simanzi, mwili wa askari ukipatikana ndani ya nyumba Trans Nzoia. Ongezeko la bangi bondeni wafanya maafisa wa usalama kukuna vichwa. Idadi ya polisi wanaoshtakiwa kwa makosa uhalifu yazidi kuongezeka. Uhuru ni twiga aliyeona mbali lakini mlima Kenya ukamkaidi, asema William Kafogo. Majaji sasa wataka kesi kuhusu Ahmed Nasir itupiliwe mbali. Bunge laonya nyumba nafuu ni za matajiri pekee. Savula na wake kuongezewa mashtaka mengine ya ufisadi. Mshahara, kampuni 9 za ulinzi za pokonywa leseni. Kura ya ugavana ilistahili kuahirishwa, jaji aamua Mombasa. Na uhoro wetu wali gatheti ino ukandikwo jasho kupata kitambulisho na ukandikwo sakata ya vitambulisho. Uri ari uritu muno rufuru wa Kenya, mundu gukorwa akiamukira kibande kira giake na ukandikwo masumbuko. Wengi wamekatiza elimu yao, wengine wanateswa na magonjwa, hata wengine kufa kwa kukosa matibabu nje ya nchi. Itachukua zaidi ya miezi 3 kupata kitambulisho cha kitaifa. Hali ni hiyo kwa stakabadhi nyingine muhimu. Haya maria Magathitiini de na shiroshini roro de na Gathitiini na gobereria na headlines kana maria me kratathini kabere ka gatheti cio the gatheti ya The Star. Rogano rwa John Gathitiini no Gathitiini ratariria uria afitha mwage thirikari makoretwo me mawira-ini mahuthirite maratathi ma maheni, maratathi ma maigerera certificate fake either cia kugura rivaroli kanona angi makahuthira certificate cia andu angi na magacoka kwandikwo mawira. Gaka ni kaundu kahithuranitio honge-ini itigarite cia githirikari na Gathitiini kaheana rugano rwa mutumia urutite wira ta mwarimu akandikwo wira ni TSC na akandikwo miaka 10 na huthirite maratathi nginyagia kibande kia mwari wa nyina. Ni undu wa gukorwo ni andikitwo wira makiria ma miaka 10 uyu ni ararihitwo mushara wa makiria ma ciringi milioni 3 ona ndangĩmenyekire ni haria nake mwari wa nyina athire kuria wira gwa Trans Nzoia County Government na haha athũrimagwo gugicoka kuonekana anga maratathi make na details ciake ciothe ni ihana-ine na cia mundu ungi gukirorithanio kumbe uria ahuthirite ibande na akahuthira certificate ciake na maundu macio magataririo ni gatheti ati afitha mwage thirikari na gaka ni kaundu gekoretwo kena wingi muno ni marahuthira maratathi ma maigerera nigetha mone mawira ona angi me wira-ini nginyagia muthenya wa umuthi mari mawira-ini macio mena maratathi ma maheni. Gatheti ya People Daily rugano rwa page 1 Auditor General ni amurikitwo na gokirirwo. Auditor General ni aramurikwo kuratuika ati he mundu uthiite bunge na ni arenda bunge yukirire na yorote Auditor General na mundu araiga ati Auditor General ni agire kumurika mbeca iria ikoretwo igikombo wa budget na gaka ni kaundu kareheire a Kenya hatharane na muno ndeto iyo ikarikirio ni gatheti ya People Daily. Gatheti ya The Standard Gathitiini rathi na mbere gutariria kimakona wagagu gicagi-ini kure mwena wa Embakasi guku ni kurari na mututhuko wa ngathi. Muthenya wa ira Gathitiini rega kuratindira wagagu tondu andu ni maraigaga ringi ni maraigwa munungo wa ngathi, ona amwe ni marorite micii na angi makaruta ciana thukuru mena guoya ati kota gukorwo kwina mututhuko ungi. Maraigaga ati ni maraigwa munungo wa ngathi, ringi ni maronaga ati marori mahana tari marori ma ngathi na ni maraigaga ati hena itangi ringi ria ngathi kiganda-ini giki rithikanitio ria itagwo underground rithikanitio thi wa tiri. Ona gutuika afitha githirikari ni maratanyukire mwena ucio na maracoka gwika uthuthuria marona gutire na itangi rirera gwati rithikanitio thi wa tiri. Gucia ni undu wa kiundu giki monire andu ya no magikome na guoya no aya ni andu mena wagagu munene muno ni undu wa kiundu giki gekikire kiumia kihituku. Gatheti
ya Daily Nation rugano no torero re gatheti-inĩ ya Gĩthwaĩri where are IDs ibande ciĩkũ gatheti-inĩ rega ole wako we ũretha gĩbandĩ tondũ maya nĩ maũndũ makoretwo maikarĩte oro ũguo marũgamĩte ciani gũtirĩ ibandĩ iraheanwo ona angĩkorwo gĩbandĩ gĩaku nĩ kĩũrĩte kana gĩgagĩthũka gũtuĩke nĩ ũrathiĩ gwetha gĩbandĩ kĩerũ kwĩna thĩna ibandĩ itirauma nĩkĩ nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩrorio nĩ gatheti ĩno ya Daily Nation Kenya na gatheti ĩno gatheti ĩno raiga maisha ma Kenya makĩria ma nuthu mirioni nĩ andũ arĩa makinyĩtie mĩaka 18 rĩu maisha mao marũgamĩte cieni tondũ gũtirĩ ibandĩ aya nĩ andũ arĩa matangĩandĩkithia sim card ndũngĩheo sim card ũtakĩna gĩbandĩ aya nĩ andũ ona matangĩka maũndũ mangĩ tondũ matingĩhingũra akaunti ya bengi ona matingĩheo ngombo cia gĩthomo angĩkorwo nĩ andũ me gĩthomo-inĩ kĩa igũrũ ta gĩa college kuma mweri wa November gatheti ĩno raiga gũtirĩ ibandĩ ikoretwo ikĩheanwo na nĩ kũratuĩka atĩ macini cia mwanya iria itũrĩcabithĩtie ibandĩ hakuhĩ mĩaka 15 gatheti nĩ gatarĩria atĩ macini icio nĩ kũhorio ciahoririo kũrĩ November 14 mwaka wa 2023 mĩeri-inĩ ĩrĩ na nuthu gatheti ĩno rathiĩ na mbere na kuuga andũ 600,000 nĩo makoretwo magĩikia mahoya ma kuoya ibandĩ na nĩ kũratuĩka atĩ oro mũthenya andũ 10,000 nĩ marathiĩ gũikia mahoya ma ibandĩ njerũ na ũhoro mũthenya akenya 5,000 nĩ mathiaga gwetha ibandĩ nĩ ũndũ ibandĩ ciao iria ciĩtagwo replacement nĩ ũndũ ibandĩ ciao nĩ ciorire kana igĩthũka acio othe nĩo metereire gũkorwo makĩheo ibandĩ no ibandĩ itikoretwo ikĩheanwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere gatheti ĩno ĩgathiĩ na mbere na ũthuthuria wayo wĩgiĩ ũtingiaru mũnene wa motungata ma gĩthirikari gaka nĩ kaũndũ maraigĩte marĩkaga mũthenya wa kerĩ na gaka kaũndũ gagũtuĩka gũtĩheanwo ibandĩ gaka nĩ kaũndũ gatuĩkĩte thĩna mũnene na maũndũ maya ma ũhoti wa ũtungata nĩ ũndũ ũtuĩkĩte thĩna mũnene kũrĩ makiri na magana ma Kenya arĩa magĩte maũtungata hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ gwetha motungata ma gĩthirikari mumoyo tayari ũtarĩ na ibandĩ ona mawĩra ndũngĩandĩkwo nĩ honge iria nyinyi cia gĩthirikari irandĩkana nĩ kũrĩ honge cia gĩthirikari ikoretwo ikĩona mawĩra ta rũhonge rwa jeshi na borithi na ndũngĩoywo gũkorwo ũgĩtungata honge-inĩ icio ũtakĩrĩ na kĩbandĩ gĩa bũrũri na ona thĩinĩ wa private sector rĩu tiga gwa thirikari ona private sector ũtarĩ na kĩbandĩ ndũngĩandĩkwo tondũ ũkĩandĩkwo no nginya ũkorwo wĩna kĩbandĩ na no nginyagia ningĩ nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ mĩrĩhĩre ya igoti ũgĩkorwo wĩna pin na ĩno nĩ ĩrĩa ya KRA nayo ndũngĩcoka gũtuĩka nĩ ũkũheo ũtarĩ na kĩbandĩ ona nĩ kuga atĩ mumoyo tayari ũtarĩ na kĩbandĩ mangĩnyitwo nĩ borithi ũcio no thĩna tondũ ũtarĩ na kĩbandĩ nĩ kuga ndũngĩheo bodi nĩ igoti ona ũngĩrwara ũndũ ũgũbatara ũkorwo ũgĩthiĩ nja wa bũrũri ndũngĩthiĩ tondũ passport ningĩ ndũngĩheo ũtarĩ na kĩbandĩ nĩkĩo twoiga aya nĩ Akenya marũgamĩirio maica mauka gũtarĩ ũndũ ũngĩ mangĩka tondũ gũtarĩ kĩbandĩ we gũtirĩ ũndũ ũngĩka ndũngĩandĩkwo wĩra na ndũngĩka maũndũ mangĩ marĩa mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 18 afati gũkorwo atĩ no eke ngucanio ciĩgiĩ ũheani wa ibandĩ ici ciĩtagwo third generation maya nĩ maũndũ ma igoti-inĩ na cira ũyũ nĩ ũtwarĩtwo nĩ rũhonge rwĩtagwo Katiba Institute na cira ũyũ nĩ ũracoka igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ ngathĩti ĩno raiga Kenya 200,000 nĩo mathiaga gwetha ibandĩ o mweri oro mweri nĩ kuga angĩkorwo ngucanio ici nĩ igũthiĩ na mbere tũgĩkinya mũthia wa mweri ũkĩte namba ya Kenya arĩa megũkorwo maikĩtie mahoya na no gweterera metereire matarĩ na ibandĩ namba ĩno nĩ ĩgũkinya Akenya 1,000,000 ibandĩ ici cia third generation ririkana ici nĩcio ciĩtagwo maisha card ici nĩcio kũratuĩka cira nĩ ũtwarĩtwo igoti-inĩ nĩ rũhonge rũndagweta rwa Katiba Institute na Katiba Institute yathiĩte igoti-inĩ kuga atĩ thirikari ndĩkĩte maũndũ makinyanĩru megiĩ ũgitĩri wa ndari cia Akenya nĩ metagio maũndũ marikĩru megiĩ hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ kuoya ibandĩ ici na Katiba Institute ĩroiga atĩ gũtirĩ na wĩigĩrĩrĩki wĩgiĩ ũgitĩri wa maũndũ na ndari ici ciĩgiĩ Akenya na thĩna nĩ atĩ haha ona tũtingĩcoka ibandĩ-inĩ cia tene iria ciĩtagwo second generation ici tũkoretwo nacio andũ arĩa magĩkoretwo na ibandĩ ici cia kerĩ second generation tũtingĩcoka hau tondũ gathĩti ĩno raiga kandarathi ya ũcabithia wa ibandĩ icio nĩ yathirire kwoguo haha Kenya makwamĩte ũndũ mataraheo ibandĩ ici njerũ cia third generation ningĩ matingĩcoka harĩa twarĩ cia second generation kandarathi na ũcabithia wa ibandĩ ĩyo nĩ yarũgamire ibandĩ gathĩti ĩno ĩkaheana history yacio ibandĩ ti ũndũ mwerũ ciambĩrĩirie kũheanwo bũrũri-inĩ wa Kenya o tene mwaka wa 1915 hĩndĩ ĩyo kũratuĩka nĩ hĩndĩ ĩrĩa ibandĩ ciekĩragwo ngingo ta mĩgathĩ mũndũ wothe no nĩ mũndũ ũrũme haha mũndũ wothe wakinyĩtie mĩaka 16 no nginya kĩwatho angĩekĩrire kĩbandĩ atumia matiheagwo ibandĩ koguo mũndũ ũrũme wothe wakinyĩtie mĩaka 16 no nginya kĩwatho angĩekĩrire kĩbandĩ ngingo na gũtirĩ kũndũ ũngĩathire ũtacurĩtie kĩbandĩ ngingo na kĩbandĩ yarĩ njĩra ya kuonania atĩ we nĩ ũĩkaine nĩ thirikari tũkiuga ya mũkoroni hĩndĩ ĩyo no ũyũ kũratuĩka wa gũcuria igera ngingo gũkĩra gwatĩ nĩ ibandĩ gaka nĩ kaũndũ gathũirwo mũno nĩ andũ na haha nĩho kĩrĩtwa gĩkĩ gĩa kĩbandĩ gĩa kiumire
twathianga igera icio cia gucurio ngingo ni ciacokire gutiganwo nacio gukireho passbook ria yetagwo Facebook na kiari oro kibande no gikine gia gikagio muhuko kiari gibande gia kuonania wewe mundu mugima na ni mundu urakurikanika ni thirikari na hindi yo kuratwika we mugima ungigikorwo tari na Facebook wari ugwati-ini ni ungekorire thina-ini o toria muthenya wa muthi utari ni kibande ni ugwikora ugwati-ini tondu he maundu maingi muno mabata utangihota gugika uguo kibande tiginde gioka uyu ni undu twire na ithuĩ mĩaka mĩingĩ na nĩ kĩha kũigua atĩ Kenya arĩa makinyanĩire gũkorwo makĩheo ibandĩ atĩ matiraheo ibandĩ nĩ ũndũ hihi wa maũndũ marĩa magĩkoretwo mekuo ma macira na mbere ya macira nĩ gwatuĩkaga kwari na ihĩngĩca ingĩ mandĩko ma rũhonge rwa wandĩkithia mũnene wa andũ nĩ moigaga atĩ kĩbandĩ wetia nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩheo kĩbandĩ kĩu wetia gĩitha gĩkĩerũ kana kĩbandĩ gĩa gũcokia kĩrĩa ũrarĩ nakĩo na ũkĩheo kĩbandĩ kĩu ciumia ithathatũ itakĩrũkĩte no mũthenya wa ũmũthĩ tiguo kũhana mbere nĩ kweragwo atĩ macini cia ũcabithia wa ibandĩ nĩ thũku ona rĩmwe nĩ gwatuĩkaga atĩ maratathi ma ibandĩ gũtirĩ no thaa ici ũguo ningĩ nĩ kũratuĩka thĩna ũyũ nĩ wehĩrĩirio nĩ cira ũyũ wĩ igoti-inĩ ũyũ twarithĩtio nĩ rũhonge rwa Katiba Institute na cira ũcio otogwo ndaiga nĩ ũracoka igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ cira ũcio ũgĩthiĩ na mbere na kwĩna mathĩna marĩa mangĩ megiĩ ũheani wa ibandĩ Akenya makĩria ma 600 marũgamĩte oro ũguo ceni matingĩthiĩ kũndũ matingĩandĩkwo wĩra ona mbeca cia gĩthomo kĩa igũrũ matingĩheo matarĩ na ibandĩ aya nĩ andũ marũgamĩirio maica ki nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe ĩno nĩ ngathĩti ya Daily Nation Ũrĩhi wa school fees kũhĩtũkĩra mũtambo wa e-Citizen ngathĩti ĩno ĩigaga gaka nĩ kaũndũ gĩa kũhe wĩigĩrĩrĩki na maya nĩ maũndũ ta ũrĩa maratarĩrio nĩ Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu nĩ aroiga atĩ mbeca cirĩa arĩhwo mũtambo-inĩ wa e-Citizen nĩ irĩcoka gũtũmwo thĩinĩ wa akaunti cia mathukuru atĩ na nĩ irĩtũmagwo oro na ihenya itegũcerithĩrio ũyũ nĩ ũndũ rĩu wambĩrĩirie na thukuru iria cia kĩbũrũri ciĩtagwo national na mũciari o wothe ũrarĩha school fees cia mũrutwo wĩ national school rĩu nĩ orĩtio arĩhage bithi mũtambo-inĩ ũyũ wa e-Citizen thukuru nacio nĩ ciĩrĩtwo itume ndũmĩrĩri na itume akaunti ciacio cia bengi nĩgetha mbeca cianyitwo nĩ thirikari nene igagĩcoka igatũmwo akaunti-inĩ cia mathukuru na ministry roiga atĩ ũyũ nĩ mũbango wa kũrũmĩrĩra nĩgetha gũkamenyeka mbeca ũrĩa irahũthĩka na nĩgetha kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki wĩgiĩ mahũthĩro ma kĩmbeca tamu ĩno ĩngĩ tũthiĩte tamu ya kerĩ thaa ici ũguo nĩwaigua nĩ thukuru national no tamu ĩno tũrathiĩ ya kerĩ thukuru iria ciĩtagwo cia extra county na thukuru cia county o nacio irĩrĩhagwo mũtambo-inĩ oro ũyũ wa e-Citizen koguo mũciari no wambĩrĩrie kwĩharĩria no watho ũyũ mwerũ kana mũtaratara ũyũ mwerũ nĩ ũtũmĩte kũgĩe na ndereti hiũ Kalonzo Musyoka nĩ aroiga gaka nĩ kaũndũ kangĩ o ga kũhiũrania aciari arĩa makoretwo magĩthĩnĩka na aroiga mũno ta aciari arĩa me kũrĩa icagi-inĩ aya nĩ megũgĩkorwo magĩthĩnĩka Kalonzo ihinda-inĩ oro rĩu akĩaria kũrĩ mwena wa Kajiado nĩ arokĩrire President William Ruto akiuga atĩ President nĩ ambĩrĩirie campaign cia 2027 na aroiga atĩ akoretwo akĩona President hĩndĩ ciothe ngari igũrũ tarĩ hĩndĩ ya campaign handũ ha kũruta wĩra mũingĩ kũrutĩra mũingĩ wĩra wa kũhingia ciranĩro iria eranĩire mwaka wa 2022 Kalonzo aroiga ũrĩa President nĩ atiganĩirie maũndũ macio na akambĩrĩria campaign cia mwaka wa 2027 no nyite haha wega atĩ we wĩna mwana thĩinĩ wa thukuru ĩrĩa ĩtagwo ya county na extra county tamu tũrorete onawe ũrĩrĩhaga bithi mũtambo-inĩ wa e-Citizen ngathĩti ya Daily Nation rĩu Raila Odinga nĩ aroiga wagi wa mĩbango thĩinĩ wa counties gaka nĩko kaũndũ karĩa karacũngĩrĩirie mũtuthũko wa ngathi kũrĩa mwena wa Embakasi ũyũ nĩ mũtino mũru ũrĩa ũroragire kana ũragĩte andũ 6 rĩrĩa nĩ aroiga atĩ county nĩ ibatiĩ gũkorwo na mĩbango mĩithĩranu na koiga no nginya matua maritũ na matua ma bata matuo nĩgetha andũ macoke gũtuĩka nĩ mekũgunĩka rĩrĩa nĩ aroiga atĩ gũkũ Nairobi nĩ kũrabatara mĩbango na mĩtaratara mĩerũ na koiga ũrĩa kũhana Nairobi thaa ici ũguo aroiga nĩ mathogothanio oro ũguo matangĩteithia na Nairobi nĩ kwenda mwĩcirĩrie wa kĩrĩu nĩ araheanĩte mũhiano akoiga matũũra marĩa meragwo atĩ nĩ makinyanĩire thĩinĩ wa thĩ nĩ mĩbango marũmĩrĩire na aroiga Nairobi nĩ kũrabatara mũbango ta ũyũ rĩrĩa nĩ aroiga ũkinyanĩru wa mĩbango gaka nĩ kaũndũ kangĩgĩkorwo atĩ kena ruo kagĩcoka gũtuĩka nĩ gegũthingatwo no mũthia-inĩ kaũndũ gaka ona kangĩcoka gũtuĩka kena ruo gaka nĩ karĩcoka gũtuĩka na umithio na koiga korwo kũrĩ mĩbango kĩganda ta gĩkĩ kĩa ngathi gĩtingĩrarĩ andũ-inĩ nĩgetha mũtino ta ũyũ gũcoke gũtuĩka atĩ nĩ wekĩka na andũ nginyagia mate mĩoyo yao ihinda-inĩ rĩu
mwene king'anda giki kia ngathi giki kiratuthukite kuri mwena wa Bakasi kwatuika no ari na king'anda kingi otagiki kana no ari na king'anda kingi otagiki kuri mwena wa Laikipia East giki ni king'anda kiria kiriga kuhingwo ni ruhonge rwa IPRA king'anda giki kia Nanyuki kiretagwo Maxis Nanyuki Energy na kiretagwo ritwa rimwe otagiki kia Nairobi giki kia Nairobi nakio kiretagwo Maxis Nairobi Energy kuratuika mwene ni umwe rungu rwa kambuni iretwo Dados Petroleum Limited na mwene ritwa ria kirika heano ni gatheti ino atietagwo Derek Kimathi ni aneneanire kwi borithi muthenya wa ira nigetha hũngwo mahũri na akiarie maundu megi mutino na mututhuko uyu Kimathi ni arero king'anda giki giake gitirari na marũa na oho aruti ake a wĩra ni maranyitĩtwo a kĩganda gĩkĩ kĩa Nanyuki ni maranyitĩtwo ni gũkua mĩtũngi ya ngathi na ngari gũtarĩ na marũa ni ũbataraga marũa nigetha ũcoke gũtuĩka mĩtũngi ya ngathi ni ũkũmĩkua na ngari no mũhaka ũkorwo wĩna marũa koguo ũcio matirĩ na marũa no ũndũ-inĩ wa mwanya aya maranyitĩtwo aruti a wĩra Maxis Energy kũrĩ mwena wa Nanyuki manyitĩtwo na magakinywo igoti-inĩ thikũ igĩrĩ mbere ya mũtuthũko ũyũ ũracokire gwĩkĩka kũrĩa mwena wa Bakasi ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Rĩu gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩ orĩtie MCAs macenjie watho wa county ũyũ nĩ watho wĩgiĩ marĩhi ma tĩri. Wamatangi anoiga mawatho maya nĩ marehete ngucanio kana mawatho maya marehete ngucanio mahĩtũkĩtio nĩ thirikari ya gavana wa mbere wa Kiambu William Kabogo na koiga mawatho maya mahĩtũkĩtio kabere mwaka wa 2016 na aroiga watho ũyũ rĩu nĩ ũbatiĩ gũcenjio nigetha ũgĩcoka gũtuĩka rĩu andũ nĩ megũkĩiganĩra matikũrĩhio marĩhi maya marehete warĩ mwari Wamatangi nĩ aroiga atĩ we gũtirĩ watho mwerũ arehete na koiga nĩ gũkoretwo na maheni marĩa makoretwo magĩtheremio na aroiga maheni maya makoretwo nĩ magĩtheremio nĩ ateti arĩa makoretwo makĩenda kũharagana na kũgĩa na njũkĩrĩria Kiambu County nigetha hihi mathũkĩrie thirikari yake rĩtwa gathani wa Mũcomba Mbugua wa Gĩthũngũri onake nĩ ateteire Wamatangi na koiga atĩ Wamatangi gũtirĩ marĩhi ma tĩri ongereire na nĩ maheni makoretwo magĩtheremio Wamatangi aroiga we nĩ gũkora akorire watho ũcio o toguo ndaiga nĩ watho wahĩtũkĩtio kabere mwaka wa 2016 na atĩ ũrĩa arekire nĩ kũheria ndosho tondũ nĩ kũrarĩ na ndosho na penalties aroiga ndosho iria irarĩho nĩ areheririe na aroiga ndosho icio cikũherio o nginyagia hĩndĩ ĩrĩa MCAs marĩikara thĩ nĩgetha macenjie watho ũyũ majority leader wa Kiambu etagwo Godfrey Muceke nake nĩ aroiga watho ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩarĩrĩrio mbunge-inĩ ya Kiambu mbunge yacokereria cikaro ciayo na kaundu gaka nĩ gakoretwo karehete ndereti hiũ mũno mwena wa Kiambu County macio nĩ maũndũ tondũ me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation gathĩti ya The Standard gathĩti no rega nĩ kũrarĩ na wagagu mũnene mũthenya wa ira gĩcagi-inĩ kĩa Mũnandi mwena wa Bakasi andũ nĩ maroigaga atĩ rĩu ningĩ nĩ kũrarĩ na mũnungo wa ngathi na magetigĩra mũtuthũko na gaka nĩ kaũndũ karagĩũka thutha wa mũtuthũko wa kiumia gĩthiru ũrĩa rĩu ũragĩte andũ makinyĩte 6 na nĩ kũratuĩka andũ angĩ ta 300 nĩ matigĩtwo mena nguraro amwe nĩ marigitĩtwo na makainũka na angĩ nguraro ciao nĩ ndikĩru andũ kũratuĩka atĩ maroigaga kwĩna itangi rĩa ngathi rĩthikanĩtio rungu rwa tĩri na andũ maraikara mena wagagu na ndeto cirahunja mũno na borithi nao nĩ marahanyũkĩte kĩganda-inĩ gĩkĩ gwetha itangi rĩrĩ rĩragwo atĩ nĩ rĩthikanĩtio rungu rwa tĩri underground tank no borithi metha hamwe na ataaramu angĩ matinona kĩndũ na hĩndĩ ĩyo noguo andũ maracokire kũhana kamahorera ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũrĩa aciari marahanyũkĩte nginya thukuru kũgĩra ciana ciao na andũ angĩ maretha na marahinga mabiacara maramba kwĩrorera maũndũ nĩgetha matigekore kĩũndũ-inĩ ta kĩrĩa kĩrĩga gwĩkĩka kiumia kĩhĩtũku ngathĩti nĩ gathiĩ na mbere na kũrĩkĩria ndeto ĩroiga atĩ andũ marambĩrĩirie wagagu makiuga atĩ kwĩna mũnungo mũnene wa ngathi na wagagu ũcio ũracoka gũtamba no ũratamba na ihenya borithi nĩrĩo maracokire kũhanyũka na kũratuĩka maraingatithĩtie andũ hau ona thukuru ũcio ũrarĩ hakuhĩ nĩ ũrahingĩtwo nĩgetha gũtigĩrĩrwo gũtirĩ mũtino ũngĩ ũngĩcoka gwĩkĩka thutha wa ũthuthuria mũnene nĩ kũronirwo gũtirĩ itangi rĩu na gũtirarĩ na leakage toguo andũ maraugaga na mũtuthũko wa kiumia gĩthiru kĩganda-inĩ gĩkĩ warehirwo nĩ rori ya ngathi kũratuĩka nĩyo yatuthũkire na mũtuthũko ũcio nĩ wacokire gũcũngĩrĩria mwaki mũnene hĩndĩ ĩyo kwena mwaki na hĩndĩ ĩyo kwena mĩtuthũko mũtũngi ũmwe wa ngathi naguo kũratuĩka nĩ watuthũkire ũkĩũmbũka ũtuthũkĩte o nginyagia go down ĩretwo Oriental gĩkĩ nĩ kĩganda kana nĩ go down ĩrarĩ ya wendia wa nguo nayo mũtũngi ũyũ watuthũkana wa minjio igũrũ ũgĩcoka kũgwa kĩganda-inĩ gĩkĩ nguo icio ikĩnyita mwaki ũgĩcoka gũtherema ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria maũndũ marĩa mothe macũngĩrĩirie hĩndĩ ya mũtuthũko ũyũ gwatuĩka nginya container ciaikagio igũrũ rĩera-inĩ nginya ngari ũyũ warĩ mũtuthũko na mũtino mũnene mũno
kwena uingi wa cihuruta ici ni cihuruta cia white na kaundu gaka ni gatumite kugie na ngarari na ndereti hiu nenda-ini nginya icagi-ini andu ni mararia ndeto eno andu amwe ni maroiga mena guoya hihi giki ati no gikorwo gikionereria kiang'aragu aria angi makiugaga cihuruta ici ati ni igucoka gutuika igunyu na ciatuika igunyu ni igutharikira migunda na ciatharikira migunda hau niho aricoka gutuika hena ng'aragu kana hena ugwati wa ng'aragu no ataramu ni maroiga eno ni thama ya kawaida ya cihuruta ici no Akenya riu ningi maigwa ni thama ya kawaida makoria cirathama niki na ciathama ithieko riu Akenya ni menda gutaria maundu mau mothe no ataramu ni mararia Njoroge Ndung'u ni aroiga ati cihuruta ti ciothe irathama ati cihuruta irathama ni muthemba umwe wa cihuruta citagwo Cape White kana brown na Njoroge ni mutaramu kuria National Museums na aroiga cihuruta irathama ni undu wa uria riera rihana ati riera ria cenja hita uria rikihana ati maundu maya ma thama ya cihuruta ni monekaga Njoroge na ni aroiga cihuruta ici na thama irathie kurekia matumbi na irathie kuria ireciriria hihi kungikorwo kwina wagiriru wa riera na ona kurira wagiriru wa riera gukorwo kwina wingi wa irio no athuri a Julie Ncheke ni maroiga kuona cihuruta ta ici na muno mweri wa Januari ni ugwati athuri ni maroiga ati mano na cihuruta ta ici na giki ni kionereria kia ng'aragu maroiga hindi ciothe cihuruta ta ici cianoneka kiria gia na cungiriria ni ng'aragu na magakiaria mena wagagu kwahota gwikwo kwina ng'aragu ndereti ino ndirathira no irathie na mbere gicihuruta no ataramu maroiga ino ni thama ya kawaida na ti cihuruta muthemba wothe icio ndagweta cia white na imwe ti cia brown ngithie kurikia na ngatheti ino ya The Standard Riu kamati ya IECC ni reka uthuthuria wa uria thiri wa kibururi ukinyite ukaruga ugakinya ciringi tiririoni 11 IECC ni rega project imwe ati ni ciaragwo ciakitwo na mbeca ici cia thiri ati ni iguthurimwo nigetha kuna kumenyekana kana mbeca ici ni cia thiri thini wa project ta ici thirikari ya Kenya Kwanza ririkana yaigirite wabici-ini na kirenirwo ati ni gutigithia ngombo ona Kenya ni magathikitwo magoti manene na tukerwo ati magoti maragathikwo nigetha tutigithie maundu ma ngombo no riu thirikari ino ya Kenya Kwanza ikombete ciringi tiririoni 2.4 na mbeca icio igakombo ihinda-ini ritakinyitie mwaka umwe na nuthu Margaret Nyakango ni controller wa budget mwaka muthiru ni arari mbere ya MPs na mbere ya MPs ni arigite ati thirikari irakomba mbeca gutari na mubango na hindi iyo ni aringithanitie uhoro wa ngombo na mundu ukombaga mbeca ni undu wa ikeno ona igite ni ta mundu ukombaga mbeca athie kunywa na koiga kurakombo mbeca gutari na mibango mithirano Nyakanga ona hindi iyo ni igite ati thirikari ikombete nginya igakiria ikiro cia ngombo iria ciaheanitwo ni kwari na saving ni kwari na gikiro kia ngombo na kuragwo na tugikomba tutingikiria ciringi tiririoni 10 no riu tukombete nginya tigia tugakiria gikiro kiu kia ngombo iyo gikiro kiu kiari gia ciringi tiririoni 10 kuma Dithemba mwaka wa 2022 nginyagia September mwaka uyu wa urathirire wa 2023 thirikari yakombire ciringi tiririoni 1.4 gutiri hindi mbeca ciana kombo na reti nene toguo ihinda riu kuma Dithemba nginyagia September 1.4 trillion nicio ciakombirwo ngerikia na ngathiti ya People Daily tugitigana maundu macio megie ngombo Auditor General ni arokirirwo he mundu urathie mbere ya MPs kuga uyu ni abatie gukorwo akimurikwo ati ndarutire wira wake wega ni ari na uregeru ngathiti ino ya People Daily ni rega governor wa Nairobi Johnson Sakaja donekanete hakuhi kiumia kimwe kuma hindi ya kwagirira na mututhuko wa ngathi guku Nairobi ririkana uyu ni mutino we guku Nairobi mutino uragite andu ta 6 andu agitamagana matatu ni matigitwo mena nguraro no ngathiti ino rega governor donekanete afitha nene agi thirikari hamwe na deputy president Gathwa Gachagua aya ni mathiite gucerera nginya family cia andu aria marekorete mutino-ini uyu no still Sakaja donekanete afitha account no tu makoretwo makioneka na afitha ya amwa ngathi cia iguru ona angi matari ngathi cia iguru muno account ya Nairobi ni makoretwo makionekana me mathibitari kuumireria aria makoretwo mutino-ini uyu na ni makoretwo me mihango-ini ingi ya guteithia andu amwe aria marekorire githina-ini giki giothe ona Raila Odinga ni aratumanite uteithio wake wa ciringi milioni 1 no Sakaja bado ndari aronekana ni kuratwikaga Sakaja jamaa bururi no ndeto ici igacoka igakirirwo ona ciuria gutiramenyekana wega ona gutirerwo kana ni meja wa bururi na angikorwo jamaa bururi gutiramenyekana kana thiite thabari yake wira kana ni thabari private no ni kuroneka angikorwo jamaa bururi ni ikarangite jamaa bururi na director wa kinyanire wa bini ya Sakaja audio kuria Sakaja ari arigiri ati ari okuo ona mungienda mucimanio nake no muonane nake rucio no riu ningi ndari aronekana haria angibatara gukorwo akionekana tondu guku ni gwake na guku ni gukoretwo na mutino uyu governor akoretwo tu akionekana nenda-ini guku ni akoretwo akiandika maundu megi mutino uyu wa Embakasi na andu a Nairobi makoiga ai
ngane twatigane irio gatheti ya People Daily nĩratariria Namibia mena president mweru na kuratwe kone president munyitirĩ no macokire kwetiria ginya vice president uyu mweru retwo na Goro Bumba na nĩarehitirio ta president wa kana thutha wa gĩkuũ kĩa president wĩtagwo Hage Geingob uyu Geingob arakwĩte ena mĩaka 82 uyu urehitithirio arĩ vice president tene na rĩu kiuga mena mũtongoria wa gũkinyitirĩra macio no mamwe mama ĩngĩ marĩa me gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ.